Kairu mutarani witũ tawete wanga wa mathu nĩ tuthiĩte wega na nĩ ngatho ndona mũtumĩte ciũria nyingĩ mũno nĩ twacokereria mutarani witũ na tutanaingira thĩinĩ wa ciũria tondũ ngwenda tuinge thĩinĩ wa ciũria nĩgetha tũrũmbũiye mwĩroreri nĩ ngwenda tũria atĩrĩrĩ no wĩre mũhunjia ahunjie thĩinĩ wa kanitha auge angĩkorwo wĩ gũkũ na ũkĩrĩ hihi ũkĩrutaga wĩra ũcio wa gũkĩendia kana kwĩendia kana wĩra ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo ndũkarehe gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gũkũ na ndũkarehe mũhothi waku gũkũ no wĩre ahunjire twĩ nao bũrũri-inĩ ũyũ witũ mahunjie kĩhunjio kĩu ni mũno na kĩu nĩkĩo kĩrabatarania nĩguo na arũgame auge ona ngorwo mũrũme guo nĩ mũici nĩwe nĩ konimani tia kũrehe gĩcunjĩ gũkũ kara kũkĩrehe gũkũ nĩ ũkuona ta mũndũ nĩ tondũ gwĩrire nĩ tondũ wanda no korwo mũndũ no akorwo agĩetha gacira karagagĩrĩire nĩguo mũndũ nginya wamenya nĩ atunyanĩte ona ngorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ icagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ mũndũ ũrĩa ũtunyanĩte mũgũnda wĩ maithori wĩ ruo wa mũndũ ũngĩ atua macani nĩ atige kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa bonathi ĩyo kanitha-inĩ nĩ atige kũrehe na nĩ ũkuona hihi ta ũharaganu wa kanitha hihi arĩ ta kĩgongona kĩrĩa tũgĩtũte kĩgongona kĩa gũkĩhunjĩria na nĩ tũkĩhunjagia na tũgakĩhunjĩrio nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na gũgĩkama na gũkĩruta mĩhothi na tondũ ndĩrakĩona mbeca na ndĩrakĩenda harĩa ndĩraruta wĩra hathi na mbere na gũtherema rĩ na no gũkorwo hihi hau ndĩrakĩrutĩra wĩra hatiagĩrĩire gũkorwo ta rĩu wona twĩ tiribo-inĩ gĩa ũteti mũndũ angĩũka arehe mirioni 1 nĩ wagĩrĩire kwĩyũria kũrĩa yumĩte mirioni ĩmwe angĩkorwo yonekete na njĩra njagĩrĩru rĩ mĩamũkĩre nĩguo no ũmenye angĩkorwo yonekete na njĩra ĩtarĩ njega no ĩrĩtuĩka thĩna nĩguo tareke ngwĩre kaũndũ kamwe Kairũ mũgĩkũyũ angĩtua gũkũhe mbia rĩ eragwo rathima mbia agatuĩra nawe ũkoya nawe ũgatuĩra nĩkĩ mũreka nĩguo gũcira kaũndũ ka mũthemba ũcio na wahe maitũ kĩndũ agatuĩra matagĩthũri ũkora nĩ atuĩra matagĩthũri wathi wagũra kwa mũhĩndĩra ĩkũne mbia ũguo kaigĩrĩra hau no rĩwe yũria nĩkĩ areka akoragwo agĩka atĩa gũkũgiria ndũgakue mũnyaka wake ndũngĩkua mũnyaka wake kaigĩrĩra hau we nawe rĩ we wĩ hũngũ goko ũkahuria no ndangĩkũnengera mũnyaka wake na guoko gwake aigagĩrĩra hau aigagĩrĩra hau nĩguo we nĩwe woyaga na andũ othe nĩmetĩkĩrire ũguo maũndũ maya nĩ ithuĩ tũmacokanagĩrĩria kahora tondũ tũtiũragia nĩkĩ kĩratũma twĩke ũguo nĩguo ndũkanakene orona hanini na nĩngwenda gũkwĩra Kairũ kĩndũ gĩothe kĩa mũkui ona to ciugo kĩndũ gĩothe kĩa mũkui ona ngo mũthĩgi ono wa mũkui no mũhaka ũtuithanie na mũkui ũcio nĩgetha rĩu we ũwĩkire nĩguo nĩ matondũ mũndũ akĩoya indo icio gũgĩthia hũthĩrĩte akorwo nĩ mbeca gũgĩthia hũthĩrĩte na nĩ akĩhũthĩra kĩndũ kĩa mũkui nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu reke tũingĩre thĩinĩ wa ciũria tondũ nĩ matũmĩte tũtigĩtie ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩ ndamũgeithia njĩtagwo Kamau kuma Roitokto ngĩthira mũtarani na ũmwĩra nĩ aratũkenia mũno ũngĩ akauga mũthuri wakwa oigire akua ndikanarore kaburi yake agĩcoka akiuga nĩ augũkwo nĩ atigire kĩrumi hihi rĩu ngwenda ũthikĩrĩrie haha Kairũ augire ndikanarũthĩrĩrie kaburi acoka auga nĩ ndaugũkwo rĩu tondũ ingĩarũthĩrĩrie kaburi karĩa nĩ ingĩkagwatwo nĩ muoyo wakwa kũrarĩ nĩkĩ gĩakuire ithenya rĩa mũgambo ũrĩa hau nĩho mũndũ augaga ngwenda ũke tũrĩanĩre na rũthiomi rũhũthagĩrwo rũhũthũ mũno ngwenda ũke tũrĩanĩre ũru ũrĩa ndĩrarĩ naguo ũthire no ti mũtũngane mwĩrane atĩ ũhoro ũcio ndĩraũninire tondũ rĩu o kanua karĩa wona auga ahũthĩtie ũguo rĩ ukoraga na kiu ni kindu kimwe kia maundu maria maragia andu muno ati ni kweritwo na no nai no ni ahuthirie ndeto eriku ni ahuthirie ndeto yo agicoka akiuga ni agarura ni no horo eriku tondu ringi na ringi mundu ona akoragwo Kairũ na pressure ya andu ugo Kairũ ati ndiraiguire ni urathumire ciana cia mwaro wa nyukwa riu nitigetha ndige gukuhe pressure ri ngokaga maundu ni ndiraninire no thiine waku gutire kindu ninite niguo uguo gutangikwo ndu nigetha uhoro ucio ukue uthenge niguo ndeto yo no irugi
no irungi orocio uri no irungi ndire kundu ithiete. Thank you muno Njata FM ndamugeithia muno ngethira muthiri ucio gwetwo Gitau ni mwega akoria atiriri muri wa maitu ni aragire kuracia ona kuga uici gwika atia ndaci na ni munini Mwangi kuma Nyeri muru wa nyina angikorwo niwe muohete ri guthiaga gukahurwo riboti egwetha muru wa nyina uria mukuru na angiko ithe ndakiriho ethe agendia ithe ni kuga ithe mukuru na ithe munini marie nao kuoyo mukuru guthie kuhurwo riboti niguo wona gwakinyio ndumiriri yate mutigethe mburi yanyu ni ithuĩ twĩ nayo ri uguo ni kuga ndana mwagarara tondu already uthoni ucio ni wambwo uthoni ucio ni wambwo mbere ya mwanake wake nĩ ngatho muno Njata Mũrĩega nĩ wega muno nĩ kĩrĩra kĩanyu ndĩ mũkristiano na ndiamũkagĩra gĩathĩ kĩa Mwathani na ndamenya wega atĩ ndihingagia watho kana wendi wa Kristo etagwo Mama Martin nĩguo ũyũ nĩ Wanjikũ ũyũ nĩ Wanjikũ kuma Ndenderũ ndiroria tondu aciari akwa ni matiganire tungika atia tondu ni twatwarire ni arwarire na ndendaga guteithia baba na gwitu ni ta twahurunjukanire mundu gitwa Wanjikũ ndiramenya urenda kuria gitinanyiteka wega mundu gitwa Wanjikũ kuma Ndenderũ tumakiuria gya kuri ingi wega he mundu ngiroria Mũrĩega Tarani thank you ungihikia muiretu kuria nio maracagia ni hari thina aroria ungihikia muiretu kuria airetu nio maracagia ni ta hindi kana ta hindi ni hari thina gukiamukira rwacio ru nie njuke ndacerio ngwenda uruthiririe Mugikuyu ni mundu ukoragwo wa magegania ni etikitie kuruta nigetha muiretu oke no riu ngiruthiriria waingithie thiini wa unduire wa muhindiri niguo mwanake ri agia muka na agia indo niguo uguo na njira nguhi weri ni gutaha ataha niguo thiini wa Gikuyu ungithie utahe muiretu muiretu ucio ona ndungimuhikia na ndangihikio ni mundu wanyu niguo riu ni mwanake Mugikuyu magia ndugu na muiretu muhindi na magia okeri angiamukira indo iria ri ni muhaka kone araria kiagararu tondu oya muiretu noya indo naguo hindi no urege tondu naguo unduire wa undu metikirite niguo uguo ni kuga riu haha ri he githina kinene muno keingira thiini wa muci uyu gitumine giki ciana iria iguciarwo ni andu aya eri gutire kindu ona kimwe gikarehwo kiao gutire kindu gikoywo kiao nona tondu ona gutire kindu kineanitwo tondu gitie kindu kinengeranitwo no ndungira muhindi eto ni indo marehaga anga ukuhikagia muhindi nigetha oneo indo ndungiciuko ciciarithanio ciete ciaku no kugeire na undu aria megwitikira mamukire ruracio rwaku riu ona mamukire ruracio rwaku ri riu nigetha witikirio gie na muiretu tugaga kairwo mori ni ithatu hena mori ya ng'ombe hena mori ya irigo na muiretu etagwo ni Gikuyu mori we unyitaga ugatwara mori ya ng'ombe ithereme uthoni nawe ukaneo mori muiretu nigetha ethereme gwaku niguo we wahikia muhindi ri uhindi ni kimena kio thank you muno ni wega muno mundu gwitwo Njathi wa Iria kuma kundu gugwitwo Pwani kuria mwena wa Njoro aratwire mutambo-ini na kauga ni aramukira tabari na njira njega muno thathaura utigani wa thahu na mugiro ndananjire ta gwatia thathaurira thahu ni hindi ya warikia gwika wihia wihia ucio ri ni tondu ni warikia kwihia ri ukoragwo wi thiini wa condition etagwo ya thahu tondu urorete riu kwambiriria kuhurwo ni wihia ucio na kuherithio ucio niguo thahu mugiro umanite na kiugo kugiria kwa muhiano ri ni mugiro mundu murume gukoma na nyamu uguo ungikoma na nyamu ri ni wa ika undu wi mugiro ni weka undu ukugiritio riu tondu ni weka undu ukugiritio ri niki weka ni kwihia wehia uguo ni kuga weka giko kiu ri ukagia na thahu
weka mugiro ukagia na thahu wona warikia guthahari riu ukambiriria bara riu ni tondu ni weka uguo na weka wigithite ri nake Ngai agakuera rucamio agakugwatia kirumi niguo wanyitwo ni kirumi ri ukarigiriria na gikuo ugucia ni wona chaini uri rathi niguo ati wambiriria kuna mugiro niguo wauna mugiro wanyitwo ni thahu wanyitwo ni thahu wagia na kirumi wona wanyitwo ni kirumi kiarigiriria na gikuo wanyitwo ni kirumi kiarigiriria na gikuo ngatho muno ni thengio mundu gwitwo Alois Gitau nayo na njira wi mutambo-ini ona mundu gwitwo Je Kings Mwangi kuma kuria Naivasha kwa Beni na kaya njira mutambo-ini na andu aingi muno na ngona ndagika citu ni ciathirike nyendaga muthenya wa muthe tugakorwo tugicokio no ko ni ndumiriri igiri tu kana ithatu muni tukona muthenya wa ciuria na tugakorwo tugicokia ciuria nyingi muno na ngona ndagika citu itigarite nini muno tukorwo tukiumagara he andu maranjira ira mutarania he namba yake ya thimu amu no nyende kuonana nake maitho kwa maitho era mutarani ni areka wega muno tondu wa gucokaniriria ruriri acio ni andu neroreria itu maratwira uguo na ingi muno ona kuma kuhitukira Njata FM ondo mana Njata TV na ngona ndagika citu ciathiririkira uguo eke tugie horo ni ngatho muno ni mwiroreri na muthikiriria ni ngwenda gukugira uhoro muthenya wa umuthi hwaini uyu na ngwire witikire twaranirie tuthie na mbere na kwaraniria na nduriaga oro kaundu ungigutha thiini wa maundu maria mothe turaria naona twathoma maundu ma mugetikira guthie kumarora na kwiyetha na kwenjera ni maritwa kana ritwa ria kwanjitagwo Gitau wa Mathu ndi muithie geni wa mbare ya Njano jiaritwo kure mwena wa Rari na ndi wa rika ria Mwangi gaciarwo ni Maina gatura kanini getagwo Gatamaio gacoka ngagiuka gicuka ni kuo mathagira uboco ungienda kunyita ndari yakwa ni kibugu 7 1 2 3 4 2 7 7 3 ndakuga nginya hindira mwene nyaga agatuhe kamweke kangi tagaka twagia nako hwaini wa umuthi tigwona thayo wa mwene nyaga ni ngatho muno tutanaumagara kana itanariganirwo ni ngierigino ni ngwenda kuheana ndumiriri ya macakaya nyumba yothe ya mundu gwitwo Ngugi wa Ngufu ndagweta wa Ngufu kuria Njoro na Ikuruku Mukungugu ni mwanyite ne wa Ngufu uriku nitutigitwo ne kamwana ka my cousin kamwana mwana kyo gwitwo Keni arathiaga na aratwarithagia nduthi na no nyende tukwira anake a nduthi kana ni mutwarithagia nduthi ni wega muno kwihumba matharaita maria mundu mutwarithia wa nduthi agire gukorwo wagikira indo ta ngofia indo ta nguo cia heho tondu mwanake ucio aguthire muguruki barabara ya Ruiru na akiguthwo mutwe ndari handu atihiro no aguthirwo mutwe na arakoma Kenyatta ICU wegwa kahinda na aracoka arakorwo agikua arakuirio uguo mundu gwitwo Ken heane ndumiri cia macakaya kuri inyuothe mukwirirwo mama Ngugi ona ciana ciaku na atatothe na mamothe a Keni ni tukorwo tukimenyithania na kairo to uguo we wiki witikire kwira atwarithia othe aguruki ni aingi muno niguo taruira ndirakorire mutumia haria Rosters ona wa murora ni mutheru muno no ni muguruki ne bara umenye we wakorwo uma na bara yakwanyu no muhaka urage muguruki uria uhoro cio ni ugatuhe muthenya wa Thursday uhoro wigia guruki na bara tondu cio hihi guruka ni bara thiini wa ruriri ni ngatho muno thengi ni ukorwo ri hamwe na ithui na gwitikira gutwirorera na guthikiria tabarira ino amu ni turutaga maundu maingi muno thiini wa tabarira ino na nguriro ngenda kwirorera kana gucokera tabarira ino ungithi thiini wa YouTube ni twikagirwo tabarira ici hau uguo na no ukorwo ukirorera tabarira ino na ingi nyingi cia hau thiini wa YouTube na tukaga muthenya wa Thursday thaimwe na nuthu nginya thaa 3 every Thursday na ngwenda tugie kariko nayo ati na Ngai witu enda muthenya wa Thursday tugakorwo turi o haha njitagwo James Kairo na ni mutabania wa tabarira ino ya mitugo na urire wa Mugikuyu ngwiro tigwo na wega no korwo na mahinda mego kirorera Njata TV ona ugithikiriria Njata FM ni ngatho utigwo na wega